thakame. Now please bear with us. Netwashero service service ya kero imana maundu maingi ne tuma no hiki ne tuma na ibatithio. Atuma gucokia ngatho nikio twage ikaranga. Riu ngoro cianyu cikigena thayo tugithi service ino. Ani njoi Ngai no eguturathima kwaya kindu kiega no thakame. Aiteiro anu. Maraina kanitha toine ta twi muoyo na tutige kuigua kwa ni raina iki kanitha wothe toine mundu erekie johero abogua werekie johero okeina uko free tiga kuha githuri aya kwaya na toine tari toina gikeno tondu wa mwathani. tukwenda gutherio niwe tondu we niwe mutherania
nigetha Ngai ona utungata witũ thĩinĩ wa service ĩno wĩtĩkĩrĩke nĩwe kĩhingũre ngoro citũ na meciria maitũ nigetha ikwĩhoke na igũcũthĩrĩrie nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Ndamunyita ũgeni o rĩngĩ thĩinĩ wa service ĩno ya gatatũ mũthenya wa ũmũthĩ kiumia mweri 17 mweri wa 10 mwaka wa 2021. Ngai atũhete ũguo mũthenya ũtũ na kũgĩgakinya mweri 17 ũkoe wa 10 ndũgakorwo ĩngĩ wa mwaka wa 2021. Tũkĩna kĩhoto gĩa kũgatha Ngai na kũmwĩra thengiũ. Tũguo ndoiga mũtũkire nĩguo twacererwo no Ngai no egũtũtwara nĩ ũndũ motungata marĩa makiuma kuo matingĩkĩherekire nĩ ũndũ wa ũtungata ũcio. Mũkĩigua mũnyitĩtwo ũgeni tuhingũre ngoro citũ tũgĩthiĩ kũnyitana service ĩno ya gĩathĩ kĩa Mwathani. Tũikare thĩ tũhoe. Ngai mwene hinya wothe we ngoro cia andũ othe nĩ hingũre kũrĩ we na momeria maitũ mothe nĩ mamenyetwo nĩwe ningĩ ũti maũndũ ma hitho ũtoĩ. Theria meciria ma ngoro citũ na ũndũ wa gwĩkĩra roho waku mũtheru thĩinĩ wacio nigetha tũkwendage kũna tũgocage rĩĩtwa rĩaku rĩa mwĩtwo nĩ gwĩka nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Mwathani na mwandĩki marũa ũmwe nĩ okire ho akĩigua magĩcira na amenya atĩ nĩ acoki horo wega akĩmũria atĩrĩ nĩ rĩathani rĩkũ rĩ mbere ya marĩa mangĩ mothe. Nowe Jesu akĩmũcokeria akĩmwĩra atĩrĩ rĩathani rĩa mbere nĩ rĩrĩ, igua Isiraeli, Mwathani Ngai witũ no ũmwe, enda Mwathani waku Ngai waku na ngoro yaku yothe na muoyo waku wothe na gwĩciria gwaku guothe na hinya waku wothe. Na rĩrĩa kĩrĩ rĩrĩ, enda mũndũ ũrĩa ũngĩ o tũrĩa wendete we mwene. Gũtirĩ rĩathani rĩngĩ rĩnene kũrĩ maya. Twĩ hamwe Mwathani tũiguĩre tha na wandĩke maathani macio mothe ngoro-inĩ citũ twagũthaitha. Tũthiĩ na mbere ithomo ihoya rĩa mũthenya. Nĩ kiumia kĩa 20 thutha wa ũtatũ. Tũhoe. Ngai mwene hinya wothe na ũiyũirwo nĩ tha, ũtũikege wega twagũthaitha maũndũ-inĩ mothe marĩa mangĩhota gũtwĩka ũru nĩ ũndũ wa ũtugi waku mũingĩ, nĩgetha mĩĩrĩ itũ ona ngoro citũ ikoretwo irĩ thagathage, twĩkage tũkenete maũndũ marĩa we wendaga mekwo nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Amen. Tũikarĩte thĩ gũtũthomera ithomo handũ ha ciugo cia waraka. Nĩ ithomo tũkũrĩona kĩambĩrĩria 22 kwanja kamũhari ka mbere kinya kamũhari ka 8. Kĩambĩrĩria nĩ 22 kwanja hau kamũhari ka mbere kinya kamũhari ka 8. Korwo mwĩhorekei tũnyitanĩre. Thutha wa maũndũ macio gwĩkinya atĩrĩ, atĩ Ngai akĩgeria Iburahĩmu akĩmwĩra atĩrĩ, Iburahĩmu, nake agĩĩtĩka akiuga niĩ ũyũ. Agĩkĩmwĩra atĩrĩ, rĩu ũkĩra woe mũrũguo ũcio wa mũmwe ũcio wendete mũno o we Isaka, ũthiĩ bũrũri wa Moria ũkamũrutĩre kuo kĩrĩma-inĩ kĩmwe kĩa iria ikuo, o kĩrĩa ngakwĩra atuĩke ihaki rĩa njino. Nake Iburahĩmu akĩroka gũkĩra rũciinĩ tene, agĩtandĩka ndigiri yake, agĩthiĩ na anake erĩ a gwake na mũriũ Isaka, ningĩ agĩatũranga ngũ cia gũcina ihaki rĩu rĩa njino, agĩgĩũkĩra agĩthiĩ erekeire o kũndũ kũrĩa erirwo nĩ Ngai. Na mũthenya wa gatatũ wa Iburahĩmu agĩgĩtira maitho akĩona kũndũ kũu ekũraya. Nake Iburahĩmu akĩĩra anake acio a gwake atĩrĩ, inyuĩ ikaragai haha na ndigiri, na ithuĩ na kĩhĩ gĩkĩ tũthiĩ na kũrĩa tũhakĩre Ngai kuo tũmũcokerere. Nake Iburahĩmu akĩoya ngũ icio cia gũcina ihaki rĩu agĩcigĩrĩra mũriũ Isaka, nake agĩthiĩ agwete mwaki ona kahiũ, nao erĩ magĩgĩthiĩ hamwe. Nake Isaka akĩarĩria ithe Iburahĩmu akiuga atĩrĩ, baba.
nake Iburahĩmu agĩcokia nĩ ũyũ mũriũ. Agĩkĩmũria atĩrĩ, rĩu rĩ, mwaki na ngũ nĩcio ici, ndũrũme ya ihaki rĩa njino ĩkĩrĩ ha? Nake Iburahĩmu akiuga atĩrĩ, mũrũ wakwa, Ngai nĩekwĩonera ndũrũme ya ihaki rĩa njino. Nao erĩ magĩgĩthiĩ. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Yende mbele injili yo, yende mbele injili ya Yesu, yende mbele injili yo, yende mbele injili ya Yesu, yende mbele yo mana nasema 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 yende mbele. Tuguthoma uhoro uria mwega wa uhonokio witu na uria wandikitwo ni mutheru Mathayo murango wa 21 na kamuhari ga thiini ka 28. Indiri mugwiciria atia kwari na mundu wari na ariu eri nake agithie kuri uria wa mbere akimwira atiri, muriu thio karute wira umuthi mugunda-ini uria wa mithabibu. Nake agicokia akimwira, ndikwenda. No thutha woguo akihera agithie. Ningĩ ithe agicoka agithie kuri uria wa keri akimwira oro uguo. Nake agicokia akimwira, nĩ ngũthie muthuri na ndathie. Acio erĩ nĩ ũrĩkũ wao wekire uria ithe endaga? Nao makiuga nĩ ũcio wa mbere. Nake Jesu akimera, ngũkĩmwĩra atĩrĩ nama, atĩ etie mbia cia igoti na akamaraya nĩ matonyaga ũthamaki-inĩ wa Ngai mbere yanyu. Nĩ ũndũ Johana nĩ okire kũrĩ inyuĩ na njĩra ya ũthingu na mũtigana kũmwĩtĩkia, no etie mbia cia igoti na akamaraya rĩ, acio nĩ mamwĩtĩkirie, na inyuĩ muona ũguo rĩ, mũtigana gũcoka kũhoera mũmwĩtĩkie. Endwa kwa thĩinĩ wa Mwathani, injiri theru ya Ngai no ithiĩte na mbere. Turugamite uguo twikire witikio hitu hinya na ciugo cia witikio wa Nikea. Twikire witikio hitu hinya na ciugo cia witikio wa Nikea. Twi hamwe ni njitikitie Ngai umwe mwene hinya wothe, mumbi wa iguru na thĩ na wa indo ciothe cionekana iria itonekaga. Na ngetikira Mwathani mwe Jesu Kristo mũrũ wa Ngai, ũrĩa waciarĩwe wa mũmwe, waciarĩire mbere ya mina mĩndĩ, Ngai umĩte Ngai, ũtheri umĩte ũtheri, Ngai wa ma umĩte Ngai wa ma, ũrĩa waciarana ti kũmbwo ombirwo, ningĩ mũthemba wake na ithe nĩ mũthemba ũmwe kũna, na cindo ciothe ciombirwo nĩwe. Ũrĩa ikũrũkire akiuma igũrũ nĩ itũ andũ a thĩ, nĩgetha tũhonokio, akĩgĩa na mwĩrĩ, agĩciara mũirĩtu wetagwo Mariamu, na ũndũ wa hinya wa Roho Mũtheru. Ningĩ mũtĩ igũrũ nĩ witũ hĩndĩ ya Pontio Pilato, akĩnyarirwo, agĩkua, agĩthikwo. Mũthenya wa gatatũ akĩriũka twandĩkĩtwo maandĩko-inĩ, akĩhaica igũrũ. Na rĩu aikarĩ guoko nĩ ũkoro kwa Ngai ithe mwene hinya wothe. Nake nĩ agacoka na ũnene acithia memũna na makuĩte, na ningĩ ĩtĩkĩtie mũthanga kĩo ndũgathira. Na ningĩ ĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, Mwathani witũ na mũheani muoyo, umĩte kũrĩ ithe witũ na kũrĩ mũriũ, na ũrĩa hamwe na ithe witũ na mũriũ witũ na akagocwo, na ũrĩa waragia na tuna twa nabii, na agĩte kanitha ũmwe Katholiko, na nĩ ũmwe na ũratũmwo, na agĩte kũbatithio ũmwe wa kweherio mehia. Ningĩ ĩtĩkĩtie kũrũka waku na muoyo ũgoka. Amen. Nĩ ũndũ ũcio gĩtũmage ũtheru wanyu ũthere andũ othe, nĩguo mone mawĩra manyu mega magocage Ngai ithe witũ ũrĩ igũrũ. Tũrũgamĩte ũguo tũrie gĩkundi kĩrĩa gĩtongoragia kũgoca, thoke tũgoce Mwathani, nyĩmbo igĩrĩ cia kũgoca Mwathani, igĩrĩ cia mahoya, tũgĩcoka gũthiĩ gĩkĩro kĩu kĩngĩ. Gocai Mwathani wa theru, rĩu tumĩte iria iriku, mathĩna mathiĩte gũthira, twambatĩ na mwĩrĩ wa
tirakenana na rwimbo itiratwarana na tutiagire kugoca mwathani tandu maboekete. Ngai witu ni Ngai wa kugocwo na tumuine twina hinya na kinanda na nyimbo itwarane na imwe nyihanyihio imwe ciguru gukira imwe tugithiko ina nyimbo cia kwinyihia. Mwongerere mic mugambo tondu kinanda kia iguru muno mic cithi. Hĩndĩ ya Isiraeli manyitetwo me mĩgwate, arĩa mamanyitĩte mameraga, tũinĩre nyĩmbo iria mwainagĩra Ngai wanyu. Hĩndĩ ĩrĩa mwarĩ ohole mũtũkenie, kaĩ mũtaĩ Ngai witũ, kaĩ mũtaĩ ũrĩa atariĩ. Nyĩmbo cia Ngai witũ nĩ igongona rĩrĩ muoyo, twahota atĩa kũmũinĩra twĩko. Ngai witũ, kaĩ mũtaĩ ũrĩa atariĩ. Nyĩmbo cia Ngai witũ nĩ igongona rĩrĩ muoyo, twahota atĩa kũmũinĩra twĩkombo. Nyĩmbo cia Ngai witũ twacinaga twĩmũira, arĩa matũnyũrũragia mamenye, wothe mũrũ wa mũndũ ahonete nĩ muohore, tũthire na igai rĩa ũkombo. Kaĩ mũtaĩ Ngai witũ, mũtaĩ ũrĩa atariĩ. Nyĩmbo cia Ngai witũ nĩ igongona rĩrĩ muoyo, twahota atĩa kũmũinĩra twĩkombo. Nyĩmbo cia Ngai witũ twacinaga magongona ma njino mbere yake, tũgĩkũngũyagĩra nĩ kũmenya tũrĩ ohore, twahota atĩa kũmũinĩra twĩkombo. Kaĩ mũtaĩ Ngai witũ, mũtaĩ ũrĩa atariĩ. Nyĩmbo cia Ngai witũ nĩ igongona rĩrĩ muoyo, twahota atĩa kũmũinĩra twĩkombo. Mwathani nĩ twagũcokeria ngatho na twagũtĩa nĩ gũtũhe mweke ũngĩ wa kũgomana thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ. Nyũmba ĩno ĩtanĩtio na rĩtwa rĩaku ndũrĩ wagomania andũ oro ũguo, no ũmagomanagia wĩna gĩtũmi gĩaku. Ithuĩ nĩ tũgũyũkĩte ithuĩ tũtuĩte matigari nĩgetha tũgũthathaiye na tũkwambararie. Ngai mwene hinya wothe, nĩ tũkwenda kuga we nĩwe Ngai witũ, tũtirĩ na Ngai ũngĩ tiga we. Na angĩkorwo kwĩna maũndũ twĩkĩte maronania atĩ kwĩna Ngai ingĩ, nĩ tũkwenda kũhera Mwathani, nĩ tũkwenda kũrekerwo nĩwe mahinda-inĩ maya. Ũtũthambie na thakame yaku Jesu Kristo, nĩgetha tũkĩruta igongona rĩrĩa tũgũthiĩ kũrĩruta Mwathani,
rikorwo ri na mutarariko mwega nigetha o umwe witu tukiuma thiini wa gikaro giki Mwathani tukorwo turathimitwo niwe wega ithe witu ni twagigutea na twakwambararia twina ngatho Ngai mwene hinya wothe kuma gaturu ka ngoro thiini ni undu wa maundu maria Ngai mwene hinya wothe utwikiire ni maundu ma kugegania mange Mwathani tukuhoete ona mange tukaga gukuhoya no ni undu wa wega waku na no undu wa tha ciaku Mwathani ni utukinyiririe tha ciaku ni ituikite cia gutukinyira no gatwika maundu macio nikio ni tuguguthathaia na tukwambararie Ngai witu ni tukwenda kweneana moko-ini maku muthenya wa umuthi ni njui ni tukite Mwathani twina mabataro matiganite na tondu we niwe Ngai witu we niwe tugukayagira nikio ni tugukaya Mwathani na kuri we nigetha utuigue maandiko maku maraturirikania atiriri ati matu maku matiri njika ona guoko gwaku ti ati ni kuonju gutingitukinyira indi rimwe ni mawehia maitu matumaga we wae gutukinyira no tondu twina witikio ati ni waturekera Ngai witu ni tui ni ugutuigua na ni tui Mwathani ni ugutwika wega no umwe witu wina ibataro Mwathani ni ugutwika wa kurihingia ni undu wa ugoci wa ritwa riaku ni wega ni undu wa kanitha waku mutheru kanitha uria we wegurire na thakame yaku Jesu Mwathani ni turakuhoya ati ungireka twihande wega-ini waku twiyurie oro ringi na roho waku nigetha Mwathani tuikare ta uria ukwenda thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ona mahinda-ini maya kwina moritu maingi roho waku no eguthi na mbere agituteithagia nigetha tuikare wega-ini waku Ngai mwene hinya wothe twaririkana atungatiri othe matongoretio ni mubishofu witu Mwathani twamatega moko-ini maku makiruta wira waku ona aria othe mararuta hamwe nao wira waku Mwathani ungirwo turathima no twike wega maandiko maku ni maraturirikania ati riria tugagutungatira then Mwathani ni ukarathima irio citu ni ukarathima mai maitu ni ugatwehereria mirimu ona matuko maria tugutura Mwathani ni magakorwo mari magaciru na ni ugatuhe miaka mingi miaka migacuru muturire-ini uyu Mwathani tukienda kwineana moko-ini maku nigetha ugitweruhirie hinya twaririkana bururi witu twika kuhoya twike wa gutugitira ni turakuhoya Mwathani thakame yaku Jesu iriaragia maundu mega kuri thakame ya Habili ithio na mbere kieragia iguru ria bururi witu thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ona watetie cio Mwathani tukwenda kumaneana moko-ini maku our president tukumuneana moko-ini maku deputy wake moko-ini maku na aria maratungata hamwe nao moko-ini maku nigetha Mwathani uthi na mbere ukimeruhageria hinya no ukimekaga wega thiini wa ritwa ria Jesu Ngai mwene hinya wothe tugithie na mbere na kuigua kiugo giaku na tugika maundu maria monge tugukorwo tugika kigongona-ini giki reke ritwa riaku ria mbarare na rigocwo o thiini wa Kristo Jesu twahoya na twitikia amen. Tiga wari mwena wako kidoerera thucia ngoro yakwa nishingiahotire tiga wanjaragirio kanjira gatiri mothe mekikaga nigunyone wega igoro ria maundu mothe we Ngai wikaga magegania uyurite hinya na nikio ngoro yakwa iyuire gikeno nikumenya ati nowe wi mundu nyina wacege wa ngando na bamĩrĩ yaku ukai nyina wacege wa ngando na bamĩrĩ yaku wanjĩte mũkwenda kũina kai kahinda kega ga gwĩka ũguo igũrũ rĩa maũndũ mothe we wĩ Ngai wĩ
mwathani agocwo kanitha Amen. Jesu akumio nituramucokeria ngatho ta bamĩrĩ nĩ ũndũ wa ũrĩa mũratũnyitĩrĩire na mũtũinithie rwĩmbo rũrĩa rwĩragwo Jesu nĩ ngegaga nĩ wendo ũcio wake tũine ithuothe kanitha Makĩrũgame na igũrũ. Nĩ wendo ũcio waku ũgĩtĩkĩra kũngwĩra ona itarĩ kĩene gĩkĩrĩgĩrĩro kĩrĩa itarĩ mbere gĩa thũmbĩ rĩa ũnjigĩire ĩrĩa ĩtabuthaga ĩguru ya rika na irĩma cianeneha ndeithia Ngai wakwa ikanarĩre kuo njerũhĩria hinya twĩka mũthaka na ũndeithie gũkwĩhoka ona kũrĩ nduma nĩ wakirĩrĩirie hau mũtharaba-inĩ ũkĩambo nĩgetha Ngai athũmbĩ ya muoyo kĩrĩo kirĩrĩria rũgendo-inĩ rũrũ na ũhe moya wĩtĩkio ndũrĩ kĩnyĩrĩti mĩkuru ya rika na irĩma cianeneha geithia Ngai wakwa ikarorĩre kuo njerũhĩria hinya twĩka mũtongoria na ũndeithie gũkwĩhoka ona kũrĩ rĩmwe nĩhotagwo na ngagĩa na nganja ngaigua rũgendo rwaraiha na ngoro nĩ hinya no ngaigua mũgambo wa Jesũ mũnyeni ũkĩnjĩra nyotererie tondũ agirie gũka mĩkuru ya rika na irĩma cianeneha ndeithia Ngai wakwa ndikanarĩre kuo njerũhĩria hinya twĩka mũtongoria na ũhe moya wĩtĩkio ndũrĩ kĩrĩrĩta Rekei tũhoe. Thengiũ Ngai nĩ ũndũ wa bamĩrĩ ĩno ya Wilson Ngandũ ũrĩa mwathani ũrathire kũhurũkia. Tũgũcokeria ngatho nĩ ũndũ ona kũmahe hinya makahota gũka nyũmba-inĩ yaku gũkuga thengiũ na ningĩ kũhoya ihoya rĩu mwathani mahoya na rwĩmbo rũu twaina atĩ Ngai ndũkanamatige ona mĩkuru ya rika na irĩma cianeneha gũtuĩkaga mũtongoria wao.
tugacokeria ngatho ni undu wa kumona ona maiguite horo ucio wa gwitikira ati uguo urekire ni kwagiriire igatuika ndawa ya gutuma riu mambiriri kuhona meteire gucoka gwaku gwa keri. Tugacokeria ngatho ni undu wa ciana ciake iria irahotire kuma bururi wa Ruraya na maroka na maragia na ihinda ria guthika baba wao ona amwe ni macokete riu cege ni atigitwo onake uri gucoka athie na Ngai ithe witu rĩothe marithi matige maitũ wao Ngai ithe witu tekira kumurigishiria na thakame yaku nigetha Ngai atũre akwĩhokete akimenyaga we niwe muthuri wake na we Ngai ni ukumuikaria nacio ciana ici iria cina kũu Mwathani Ngai umaheage mahinda maingi maguka ona makwaragira maitũ wao Mwathani Ngai nigetha hinya ugie na mbere thiini wa muci uyu na nitwahoa irathimo ciaku thiini wa muci wa Wilson Ngado naguo wega waku uromaigana makiumaga na magicoka Ngai tura we Ngai wao na Mwathani rwimbo rũu maina rũrotwĩka ũira thiini wa ũtũũro wao atĩ Ngai ithe witũ niwe mehokete ti mũndũ ũngĩ twakimaneha moko-inĩ maku na twamohoera kĩrathimo gĩaku thiini wa rĩtwa rĩa Ngai ithe na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Mekuru yarika na irema cianeneha Ngai ya Ngai wakwa ikarehotie Rekei tuhoe. Amukira iheo ici Mwathani ciero ni ndungata ciaku magigucokeria ngatho to ni metikirite Ngai no urekire kwenda gwaku kuoya muthuri na kuoya baba wao na riu Ngai mwene hinya wothe ici igituranira na iria ingi irutitwo na ikuthikirutagwo thiini wa kanitha uyu irogocithia ritwa riaku na momaira maria iguthikuruta riru waku onekage na Ngai umongerera ingi nyingi nigetha monage nyingi cio tungata wao na cio tungata waku kimoe Mwathani umarathime makimara magicoka ni undu wa Yesu Kristo Mwathani witu. Thank you no mucoke the choir na moine rwimbo na moine rwimbo mugicoke murehe kiu kingi mukwenda kureheo na inyui. Ni salama kwake Yesu nasimama ndiye. Bwana asifiwe kanisa. Praise the Lord. God is good and all the time. Nitukwenda gucokeria Ngai ngatho na kumwambararia twi kwaya ndenderu tondu Ngai ni atwikite wega. Mwathani arogocwo gukorwo turi matigari ma kwaya imwe iria ciraina. It has taken the grace of God. Bwana asifiwe. Kuri kwa itari ciacoka no ithuĩ nĩ twĩkuo na nĩ tũrarũgamĩrĩra dina rĩno. Mwathani arogocwo. Na wambere nĩ tũkwenda gũcokeria athuri a kanitha ngatho ona mũtungatĩri witũ tondũ matirĩ mareka kwaya ĩno itũ ĩgwe. Praise the name of the Lord. Hĩndĩ ĩrĩa tũinaga twĩ dinarĩ tũkoraga twĩnaga twĩkĩra na Red Hill na matikoragwo kuo. Bwana asifiwe. Koguo hĩndĩ ĩrĩa tuoka
ithuĩ nĩ ithuĩ tũgwagĩrwo nĩ mũrigo. Bwana asifiwe. Na twĩ dinarĩ na ithuĩ tũkamanyitĩrĩra na tũkanyitĩrĩra dinarĩ ya ndenderũ na tũtirĩ twareka dinarĩ ĩno ĩgwe. Praise the name of the Lord. So God has been good. Nĩ tũrarĩ festival tũrarĩ nacio cia Karura Archdiaconry iria tũthia preliminaries tũgacoka tũgathi kũrĩa diocese. Diocese is on 20th Wednesday nĩguo tũgathi kũrĩa Kĩrangarĩ na nĩ tũrathire macindano kũrĩa Karura. We had 3 items na the 2 items we came number 2 and the 1 item we came. Bwana asifiwe. Na item hiyo nĩyo tũgatwara kũrĩa Kĩrangarĩ on Wednesday tũrũgamĩrĩire Karura Archdiaconry. So the Deru choir nĩyo ĩkarũgamĩrĩra Karura Archdiaconry rwĩmbo rũu tũgathi gũcindana. So we want to thank you for your support ya athuri a kanitha na ya mũtungatĩri na Ngai wa muoyo mũrathime. Tũtingĩoya ũhotani ũyũ tuge nĩ witũ, but it's taken the grace of God. Ngai witũ na ngumo na ũgoci irocokerera Mwathani. Mwathani arogocwo. And we pray atĩ ona inyuĩ mwĩ kũu, we still need more members. Mwathani arogocwo. Acio nĩ maiguaga nĩ marĩ mũgambo. You are so much welcome. Mũke tũinĩre Mwathani, enda athuri na nĩnjũĩ Ngai nĩ ekũmũrathima. Twaima musimu ũyũ, tũraingĩra musimu ũcio ũngĩ wa Christmas carols. Mwathani arogocwo. Tukoragwo nayo na tugacoka ningĩ tugathi o diocese. Praise the name of the Lord. Tugathi kũgocera Ngai kũu na nĩnjũĩ Ngai nĩ egũtũrathima na nĩ egũtwĩka wega. Wa chair lady ena kĩheo kĩrĩa tũraheirwo kĩo igũrũ nĩguo andũ makĩone. Praise the name of the Lord. Makofi. We match number 1 na nĩyo tũgatwara na nĩ tũkwenda kũria our area dean atũhoere tondũ Wednesday nĩ tũgathi kũrĩa Kĩrangarĩ Jane Masses na atũhoere ona tũgĩka practice week on Monday and Tuesday. May God be with us na nĩnjũĩ Ngai nĩ egũtwĩka wega. Tũhoerwo Jane Masses.
mahurira iruhi no murore na guku kihai heo ale membere no maturie maru Ngai nitugucokeria ngatho nĩ ũndũ we nĩ ũheaga andũ iheo na iheo cio mwathani nĩ wendaga magũgocithie nacio tukwenda gũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa gĩkundi gĩkĩ gĩakwa ĩno ya St Andrews Ndenderu thengiũ Ngai nĩ ũndũ wa ũrĩa meheanaga magĩũka kwĩharĩria nĩ ũndũ wa ũini tugagũcokeria ngatho nĩ ũndũ ona ihinda rĩu mwathani mareharagĩria nĩ ũndũ wa kũgĩa na best voice cia kwaya ithe witũ wa igũrũ ũrametĩkĩria kwĩharĩria ona ningĩ Ngai matarĩ na andũ angĩ megũcinda nao thĩinĩ wa ndina rĩno itũ to gũtirĩ kwaya ngĩreharĩirie Ngai wamaturanĩra thĩinĩ wa archdiaconry ũramateithia na marahota gũkwa hau marokire na maraheo kĩheo gĩkĩ na ithe witũ wa igũrũ maraheo rũtha rwa gũthiĩ na mbere nĩgetha magacemana kwa ingĩ cia thĩinĩ wa diocese itũ magĩthiĩ kũ represent archdiaconry itũ ya Karura nĩ twahoya Ngai mahinda mau megũkorwo makĩharĩria ona mũthenya ũcio wa gatatũ mũthenya ũrĩa wa Mashujaa Day ũrĩa magacemania kũu Kĩrangarĩ na archdiaconry icio ingĩ thĩinĩ wa diocese itũ o toguo ũramaheire kibali thĩinĩ wa archdiaconry ĩno itũ wĩtĩkĩre na kũu diocese ũkamahe kibali na Ngai ũmehererie guoya na ũrĩa mwathani ũngĩtũma mone ta mathi gũcemania na njorua no maririkanie no nĩ njorua tondũ mwathani ũramatũithirie marahũtũka ona hau hangĩ nĩ ũkũmatongoria ya kĩheo gĩkĩ kĩroneka thĩinĩ wa kanitha ũgĩke maririkanie gwĩkĩrĩra kĩo na makĩria makĩririkana atĩ ũini to kũina no njĩra ĩmwe ya kũhunjia tondũ kũrĩ andũ angĩ makinyagĩrwo nĩ ũhoro ũcio waku mwega na nyĩmbo iria cinagwo nĩ twakĩmahoera wega waku na riri waku ona ningĩ mĩciĩ-inĩ yao matuĩke cionereria njega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru amen Ngai arokĩmũrathima ũgĩthiĩ na mbere na mũkahotana tondũ Ngai nĩ agakorwo hamwe na inyuĩ mahinda maya nĩ tũkũria church warden etĩkĩre kũnyita andũ ũgeni church warden anyite andũ ũgeni nĩgetha tũkinye gĩkĩro kĩu kĩngĩ andũ akwa na arata akwa thĩinĩ wa mwathani Ngai ndĩmũgeithie na ngeithi njega cia mwathani witũ Jesu Kristo mũrĩega rĩngĩ o rĩngĩ tuge God is good and all the time and that is mahinda maya nĩngeneire mwathani nĩ ũndũ wa kũnjigana kĩrĩro kĩa mũciĩ wa matu-inĩ handũ ha mũtungatĩri witũ na handũ ha athuri a kanitha andũ akwa reke kamweke gaka ndĩkoe rĩu nĩgetha ndĩkĩmũnyite ũgeni inyuĩ mũhotithĩtio nĩ Ngai witũ gũkorwo na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ ti itherũ nĩ Ngai mwega nĩ akũheire hinya na akũhe wendo ũkĩigue wĩ harĩa hagĩrĩire mũno kĩgoca Ngai witũ na tũgĩthiĩ na maũndũ maitũ na mbere ta ũrĩa Roho Mũtheru angĩtũteithia twakinya hau no twende kũmenya kana twĩ na ageni moimĩte mbere ya palace nĩgetha tũgeithie na tũkĩmahe ngeithi people kamweke kega angĩkorwo hena mũgeni no twende kũmuona please ko hena mũgeni kamweke kega mweka mweme nĩgetha na akiumĩra hau ũrũgamĩte nĩgetha hihi tũkĩmuone na twendete ageni thĩinĩ wa kanitha ũyũ kanitha ũyũ wĩ magomani-inĩ ma njĩra na mũgeni wothe ena kĩhoto gĩa gũka gũthoma na ithuĩ tondũ okĩte nyũmba ya baba wake tũgeithie no twende kumĩte na njĩra nguhĩ nĩgetha tũthiĩ hau hangĩ
nĩ wega Ngai witũ nĩ watha na nĩ njũĩ nĩ ũgũtũjoina nĩ ũndũ nĩ wendi wake na wega wa Ngai wiki noguo tũigaine ithuothe kwaya rekei twamũkĩre mũgeni ũcio tondũ ahota gũtuĩka witũ rũciũ tũtiũĩ Thank you. Kende mũkinyie hau to mathaa nĩ mathiĩte. Ngai amũrathime na kiumia tũgoka nĩ ũndũ wa hinya wake. Thank you. Thank you. Any notices, Secretary? Praise God. Praise the God again. Letwa no Peter Njoroge wa mwendia na Jesu no mwathani thĩinĩ wa ngoro yakwa ona mũthenya wa ũmũthĩ ũrĩa ndĩramũkenera nĩ ũndũ wa kũnjĩtĩkĩria ngoro ndĩho mũthenya ũyũ mwega wa kiumia. Nĩ ngatho Rudin nĩ ũndũ wa mweke ũcio na maũndũ marĩa ndĩkĩrĩ namo ti maingĩ ona macio manini no maitũ na nĩmo ngũmũrehere mũthenya wa ũmũthĩ. Wa mbere senior citizens nĩ megũcokerera ngwatanĩro ciao mũthenya wa aramithi kwanjĩrĩria thaa 4 cia rũcinĩ. Koguo senior citizens aramithi thaa 4 mũgoka gũkũ kanitha-inĩ nĩgetha mũgĩe na ngwatanĩro yanyu. Ũhoro ũcio ũngĩ nĩ appeal. Twĩna appeal kuma kwĩ family ya Reverend Solomon Karaja me hamwe na organizing committee nĩ maratwĩta ithuĩ ACK St Andrews Denderu nĩ ũndũ wa ũhoro wa kũngania mbeca cia kũrĩha bill ya thibitarĩ ya shillings milioni 2 nĩ ũndũ wa gũteithĩrĩria mwana wao ũrĩa maraheirwo ũgwĩtwo Bethio Victor Karaja ũrĩa ũkoretwo akĩrigitwo thibitarĩ ya Coptic Hospital Nairobi. Ũhoro ũcio ũgakorwo kuo mweri 7 wa Novemba kũrĩa ACK Bishop Kariuki Center Hall wa Ngigĩ kwambĩrĩria thaa 8. Mahoya maku gũkorwo ho ona iheo ciaku nyingĩ nĩ igakenerwo mũno mũno nĩ family ĩyo. Ĩngĩ nĩ ũhoro wa family ya mũtigaire Peter Ndung'u Mũnyui twarĩngĩ twamwĩtaga Ndung'u wa Irĩme hamwe na organizing committee nĩ maratwĩta ithuĩ ACK St Andrews Denderu nĩ ũndũ wa ũngania wa mbeca cia gũteithĩrĩria mami wao ũgwĩtwo Mercy Wambui Ndung'u na rĩtwa rĩngĩ nĩetagwo wa Mũnyui ũrĩa ũrathiĩ na mbere kũrigitwo nĩ ũndũ wa cancer ya rũrĩmĩ na bill rĩu ĩkinyĩte shillings milioni 1,500,000. Ũhoro ũyũ ũgũkorwo kuo ũmũthĩ mweri 17 Oktoba mũkĩra wa barabara harĩa Denderu Boxing Hall kwa Mwarangu kwambĩrĩria thaa 8. Ũkerwo mũgeni wa gĩtĩo nĩwe nani na o rĩngĩ mũkeorio mahoya manyu gũkorwo ho ona iheo cianyu cia kũmateithĩrĩria nĩ igũkenerwo nĩ family ĩyo.
macio nĩmo maũndũ marĩa tuma namo mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai witũ wa muoyo aratũteithia tũkĩharĩria kũnyitanĩra hamwe na family icio ina mathĩna. Thank you very much secretary witũ nĩ ũndũ wa maũndũ mau, na nĩngwenda kuoya mweke ndĩmũnyitie ũgeni inyuothe o rĩngĩ nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũka mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha tũcokerie Ngai witũ ngatho. Hamwe na ũguo nĩngwenda kũnyita Archdeacon Fred Gacero ũgeni nake ũrĩa tũkoretwo na kuma service itũ ya mbere ya thaa ĩmwe na tũrĩithirie na ya kerĩ na gũtũrĩithia ya ino ya gatatũ na ima na kĩbatithio kũbatithagia ciana igĩrĩ, na nĩtũkũgatha Ngai nĩ ũndũ wa ũtungata ũcio othe ũtũtungatĩire. Ndirĩ na maingĩ ma kuga, no wa mbere nĩ kwenda kũmũririkania arĩa moire kandi cia Walking with the Bishop an Extra Mile. Please twĩtĩkĩre gũcokia kandi icio kũrĩ andũ aingĩ mũno matacoketie. Twaheanire kandi igĩthira tũkĩgĩra ingĩ, kandi iria tũkoretwo tũheanĩte nĩ 380 na iria ndacokirie kiumia ciarĩ 235. Na koguo kwĩ kandi nyingĩ igĩtigarĩte kũrĩ ingĩ iracokire 28 mũthenya wa kiumia. Mwĩtĩkĩre tondũ ndwaringĩrĩirio kuoya kandi ĩyo nĩwe woire na kwenda ũmĩcokie. Twa gũcokia kanitha nĩ rĩrĩ ngiri ĩmwe wetĩkĩrĩte kuoya ũkaiga nĩ ũkũheana, na ti wega tondũ twĩna mawĩra maingĩ mũno tũkĩrĩ namo. Na tondũ wetĩkĩrĩe kuoya kandi ĩyo tafadhali wĩtĩkĩre gũcokia na nĩgetha tũhote gũtwara mbeca ici ikarutĩrwo ciagĩrĩire. Ũrĩa ũngĩ no tũkwenda gũcokia ngatho nĩ ũndũ ũrĩa tũgĩkoretwo hamwe tũkĩrutithania wĩra wa Ngai na tũkaruta indo citũ ona hĩndĩ ĩyo gũkoretwo kwĩna thĩna mũingĩ ũcio wa COVID-19, ona kanitha ikoretwo ihingĩtwo na andũ makagĩa na guoya. Kanitha witũ ndũnarũgama kũrĩ andũ arĩa maroka kanitha-inĩ, arĩa maracoka magaikia indo ciao thĩinĩ wa paybill, na ningĩ rĩrĩa kwahingũrirwo andũ no metĩkĩrĩte gũka, no tũrona andũ no marathi magĩcokaga tondũ nĩ tũkĩene gwĩtĩkĩra gũikara na COVID-19. No kĩrĩa kĩnene tũramũringĩrĩria nĩ mũndũ o mũndũ athecwo cindano, tondũ ũgwati mũndũ rĩu ũranyitwo nĩ mũrimũ ũcio atathecetwo cindano ũrakorwo na thĩna mũingĩ mũno. Na ningĩ nĩgetha maũndũ mathi makĩhingũragwo, toguo muonete mwanjĩtie gũikara mũrĩ atatũ tene mũraikaraga mũrĩ erĩ, nĩgetha tũkĩhingũrĩrwo na mũrimũ ũkĩnyihe biũ twĩtĩkĩre gũthecwo cindano arĩa matathecetwo na tũtige ihoto nyingĩ. Ngai nĩwe gũtũtũria, Mwathani agocwo. Ngakiuga nĩ ũndũ wa indo icio nĩ tũhotete kũruta wĩra tukahota kũrĩha maũndũ mamwe maitũ ma diocese marĩa twatuĩrwo Archdeacon na Dinarĩ, ona tũgeka marĩa mangĩ ma gũkũ. Na ningĩ nĩ ũrĩa twarutire indo na hĩndĩ ya harambĩ nĩ ũndũ wa mwako mwĩra ũcio ũkarutĩka, na mbeca iria twahotete kuoya cia mwako hĩndĩ ĩyo twarĩ na harambĩ nĩ thiru, na tũkagatha Ngai nĩ ũndũ wa kũheana kwanyu gwĩtĩkĩra gũcokia gĩcunjĩ gĩa 10 kũruta mĩhothi na gũcokia ngatho. Tũgũtũra andũ magĩcokagia ngatho. Nĩ tũhotete kanitha gũikĩrĩria development, na rĩu nĩ tũmaikĩrĩirie milioni 2 mũhũre rũhĩ. Na nĩ tũratanya ona rĩu tondũ nyũmba ĩno tũraka harĩa ĩkagitwo maita merĩ, he handũ hamwe he igũrũ na hemwe he thĩ, na kiumia gĩkĩ nĩ tũgũkoroga harĩa hangĩ nĩ gũkorogwo nĩgetha rĩu gũcoke ningĩ harĩa hangĩ he gũkĩoyo hoyo igũrũ hau harĩa gatagatĩ, na nĩgetha rĩu twĩcirie ũhoro wa kũgita. Na ira tũraha mũcemanio handũ kana andũ a development, na tũraiga rĩu mahinda no mathiĩte mũno na wĩra ũcio warĩka tũtigũkĩenda nyũmba ĩyo ĩrũgame, na tũroiga atĩ mweri 3 mweri wena Ngai atuĩka mũtũteithia nĩguo tũgakorwo na harambĩ ya gũcaria mbeca cia kũgita iria twatarĩirwo kũgita nĩ milioni 10. Na koguo nĩ tũrahoya tũnji kũhoera ũhoro ũcio, twanji kwĩharĩria nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio, na ũhoro ũcio rĩ matũra-inĩ twanji kũriũkia na kũrurumũkia, na nĩ rĩrĩa tũgĩikara kĩama nĩ tũgwĩciria ũrĩa mbeca ikũnganio. Kĩrĩa tũrahoya nĩ atĩrĩrĩ, twahota kũigua milioni 10 nyingĩ mũno, no Ngai witũ indo ciothe nĩ ciake, na ũrĩa ũtahotekaga nĩ mũndũ nĩ ũhotekaga nĩ Ngai. Appeal tũra-appeal twĩ kĩama kĩa development, tũkinyĩre arata aitũ, andũ aitũ, mũngĩona mũndũ mũkwenda tũkamũcarie etuĩke mũgeni, mũtikamũhithe. Na tũroigire atĩ mbeca iria tũrutaga cia wĩra wa Ngai nĩ irĩ kĩguni, koguo nĩ tũrakĩmũthaitha na tũkamũhoya toguo tũrutĩte wĩra ũcio
na nĩ tondũ rĩrĩa ũhoro ũcio wanjagia warĩ wa mĩaka ĩrĩ nyũmba ĩrĩke ĩrĩa rĩu ĩkĩrĩti mĩaka ĩyo tũtingĩenda nyũmba ĩyo ĩgĩtũreha ĩkĩrorerwo tũigue nĩ tũkua mũrigo ũcio nĩ tũkwĩheana na nĩ tũkwanjĩrĩria kwĩbanga mweri 3 na mweri 4 kwĩkĩra meciria-inĩ maitũ wona kĩndũ gĩaku nĩ wega gũgĩikia bengi arĩa me kandi nĩ wega gwĩkĩra kandi-inĩ ciao ũrĩa warutĩte 100,000 rĩrĩa tweranĩte ũrĩa warĩkirie na to Ngai nĩ atũrathimĩte nĩ wega kuongerera ũrĩa ũtarĩ warĩkia aigue Ngai nĩ ekũmũteithia nĩgetha arĩkie na tũkue ũhoro wĩ witũ ithuothe na nĩgetha wendo witũ na meciria mwaka wa 2023 rĩ Ngai agĩtũteithia rĩ tukarĩkia nyũmba ĩyo tũmĩingĩre kana tiguoi endwa akwa rĩu tũkĩhotore na tũkue ũhoro ũcio na ũigue atĩ nĩ ũkwenda gwaka nyũmba rĩu tũtimenyaga amwe nĩ maikarĩte na kũrĩa no ndona harĩa former chair lady aikarĩte ndĩramuona kũrĩa angĩ itarona marĩ o kũu thutha na nĩtũraigaga atĩrĩrĩ ira kwahoteka rĩ tũgũtharie rĩu harĩa ithuothe tũthi kũrĩa nĩgetha tũkonanagĩre kũu tũhũragwo nĩ heho ithuothe tondũ haha nĩ twenyeraga mũno ona mũkagiria kũhũrwo ndawa mũgoka mũtindĩkanĩte rĩu Ngai atũteithia mĩtĩ ĩmwe yarutwo kũrĩa tũgũthama gũkũ ithuothe tũthire kũrĩa o kũhana ũguo na koguo tũtikwenda turagĩrwo rĩ tũkue ũhoro ũcio na mweri 3 wena twĩkĩre meciria-inĩ milioni 10 cioneke tũgite nyũmba ĩrĩa tũrũgame na igũrũ mena gĩcunjĩ gĩa 10 ta mena gĩcunjĩ kĩa mwako mena gĩcunjĩ gĩa 10 na mena gĩcunjĩ kĩa mwako tũrũgame na igũrũ ikagia pay bill no ĩrĩ o hau na no cionega nĩ tũciona nĩ ciũkaga nĩ tũgwatha tondũ pay bill ĩyo itũ no ĩkĩrehaga mbeca na maikagia koguo akorwo ikia pay bill nĩ ũkũririkana nĩ cia development kana nĩ cia tithe na nĩgetha mathabu magĩkwo mahote gwĩkĩka wega rekei tũhoe indo ciothe njega Ngai ciumaga kũrĩ we na ithuĩ Ngai tũrĩ andũ aku na watũhe nĩ ũtwathaga atĩ gĩcunjĩ gĩa 10 nĩ gĩaku gĩcokio nyũmba-inĩ yaku nĩgetha Mwathani nyũmba yaku ĩgĩe na mũthithũ na nĩgetha tũcoke twehererio cianangi rĩu aya marũgamĩte Jehova rĩ nĩ ũndũ wa kũhingia ũguo rĩ Ngai marathime no mo nĩgetha mone irathimo ciaku na nĩgetha magũtungatagĩre Mwathani ũrĩa wa mahe ona arĩa mena gĩcunjĩ kĩa mwaka ona kĩo Mwathani ũkĩamũkĩre gĩthiĩ gwĩturana na icio ingĩ wĩra-inĩ ũcio wa mwaka ũcio tũkoretwo tũgĩaka Ngai na tũgaũcokeria ngatho nĩ harĩa ũkinyĩte atĩ ona harĩa hatigarĩte Ngai no etwetereire icio hamwe na icio ingĩ irutĩtwo igaikio thĩinĩ wa pay bill ona cio Mwathani ũcirathime nĩ ũndũ wa Kristo Jesu Mwathani witũ amen mũgĩikia hau na tũcoke kũrũgama na igũrũ nĩgetha rĩu tũine rwĩmbo rũrĩa rũgũtũharĩria kũigua kiugo kĩa Ngai kĩrĩa tũkũrona Chidikon Gacero tũkĩina rwĩmbo mũhonokia Jesu 301 391 kwaya mũtũtongorie ai toina rũrũ ngĩrũ mũtũheire tũhe ngorota yaku 299 387 399 387 he ngorota yaku Na
ithuĩ tũtue ega tawe tũhanage atĩ ũtungata witũ nĩ ta ihaki rĩa njino tũgũkũrutĩra na ngoro ndumbetheku na ngoro ciĩhotorete gũgũkenia kũrĩa tũgĩkorwo tũkũirĩtie ngoro nĩ mĩario itũ kana meciria maitũ kana ciĩko citũ Ngai twagũthaitha wĩtĩkĩre gũtũtheria nĩgetha warĩrie andũ metĩkĩrĩkĩte nĩwe na andũ mena ngoro hingũku cia kwarĩrio nĩwe nĩ tondũ wa Yesu Kristo mwathani witũ. Nĩngwenda kũmũgeithia na ngeithi cia wendo wa mwathani mũrĩega inyuothe. Bwana Yesu asifiwe. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Nĩngũkenera Ngai mũno nĩ kũhe kamwe kega gũka ndĩturanĩre hamwe na inyuĩ na nĩgetha tũrathimwo nĩ mwathani twĩ hamwe o hamwe noguo ngayane na inyuĩ kiugo kĩa mwathani. Nĩngwenda gũcokeria mũtungatĩri witũ Area Dean ngatho mũno nĩ ũndũ wa kũhe pulpit yake, tondũ pulpit ya parish ĩkoragwo ya mũtungatĩri wĩhokeirwo nĩ mũbishofu, na nĩ ũndũ ũcio Reverend Kinyanjui nĩ ngatho mũno mũno mũno. Toguo Area Dean witũ agweta ngũkĩte ũmũthĩ na gĩtĩo kĩa mwanake witũ gwĩtwo James Mũhĩa wa Wairimũ, ũrĩa arĩ mũhunjia witũ wa parish ĩtagwo Kĩhingo gĩa Kiambu, na arĩa mararathimirwo na kana na nĩ anjũrĩtie tondũ niĩ chaplain wa hunjia diocese yothe carie mũthenya ũmwe nĩgetha njoke ndĩmũbatithĩrie mwana ũcio, na tũkiuma na kĩbatithio kĩu service ĩyo ĩngĩ nĩkĩo tũmũcerithĩirie ndagĩka cigana ũna nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa moima kuo. Njĩtagwo Frederick Kamau wa Gacerũ. Nĩ ngocaga mwathani Jesu ũrĩa arĩ mũhonokia wa ngoro yakwa na ũrĩa wanjĩtĩire muoyo na wa mũthenya nĩ andirikanagia ũhoro wa gwĩtheria nĩgetha ngakinyĩrĩra ciĩranĩro ciake cia ũthamaki wa igũrũ. Gwitũ mũciĩ nĩ Rwaka, no twĩ na bamĩrĩ yakwa tũikaraga andũ etagwo Waguthũ mwena wa Kĩambaa. Ũhoro wa ũtungata ndungatagĩra mwathani thĩinĩ wa wabici ya mũbishofu ngĩmũrorera ũtonga wa diocese ĩno wa ithaka citũ na mĩako na maũndũ marĩa mangĩ mothe metagwo ũtonga, na hamwe noguo mũbishofu akahe parish ya Gĩthũngũri ndĩ thika wayo na ndĩ archdeacon wa archdeaconry ya Gĩthũngũri. Gwitũ Gĩthũngũri twĩ parish ya mĩciĩ ĩtatũ na twĩ dinarĩ ithatũ na twĩ makanitha 47. No ithuĩ tũkĩte na gũkũ nĩguo tũiguaga nĩ tũkire kanitha, tondũ maigua me maingĩ ũguo nĩ kũrĩ kanitha wa mũndũ ũmwe tu, te mũtungatĩri aharagĩre mena mũtumia wake makahe mũndũ ũmwe gĩathi. Rĩu inyuĩ mũgocage Ngai atĩ nĩ itĩ mũracarĩrio mũkĩambũragĩrwo nja nĩgetha muone gwa gũikara. Ithuĩ tũkenagĩra mwathani o ũguo tũigana na nĩ tũgocaga Ngai, na nĩkuo Area Dean wanyu Titus agĩũkire. Rĩu nĩwe Area Dean wakwa thĩinĩ wa dinarĩ ĩtagwo Kaguĩ na nĩyo parish ya Gĩthũngũri ĩrĩ. Nĩ gũkĩgoca mwathani nĩ gũkandenderwo tondũ njĩrĩga gũkũ July ya 2019, na hĩndĩ ndokĩte mũtungatĩri nĩ ngwendaga gũcokeria andũ aya ngatho mũno hamwe nawe nĩ wĩra ũrĩa mũrutĩte wa gũthiĩ na mbere na mwaka ũyũ. No korwo mwaririkana ndamwĩrire atĩrĩrĩ atĩ Ayahudi makire hekaru ithatũ. Hekaru ya mbere ĩgĩakwo nĩ Suleiman, ĩgĩcoka ĩgĩthario nĩ Babylonians. Kũgĩakwo hekaru ya kerĩ ĩrĩa yakirwo nĩ Ezra, ĩrĩa yacokire ĩgĩikara mĩaka mĩingĩ mũno. Ya gatatũ ĩgĩakwo nĩ Herode na mĩakire mĩaka 46. Na nĩyo Jesu oigaga nĩ ngũtharia hekaru ĩno ndĩmĩake na thikũ ithatũ, na ngĩkĩmwĩra yanyu ya gatatũ, tondũ ĩno nĩyo kanitha yanyu ya gatatũ, mũtigakete ĩyo ya Herode ya mĩaka ĩgũthiĩ ĩgĩtaragwo hinge 40. Mwake hekaru na ihenya na mũhingũre. Kamũtangiuga ameni. Mũgĩtũra haha na hekaru ta ya Herode,
mwetikire oguo mutungatiri witu aratuhoya uhoro ucio tubikirire nigetha naguo uthie wega. Njitikiria ni undu wa andu amwe no kone horo ucio nikwaria hanini ni undu wa andu amwe ndona ta mataraigua thirikari gwete okaundu kanini ga covid. Nie ndi thiini wa chidikonari iria ndirathikire atungatiri ri mweri umwe na iri moragirwo ni covid. Nondu uria wari muritu muno ni ati maundu maria meri major matumire atungatiri acio makue. Wa mbere ni tondu hatiri wari muthece cindano na emwe, na wa keri ni tondu ni twathire iruga-ini tuikiruta mask tukianjia kuria. Na ni ngocaga Ngai ni tondu uria tuikarite na atungatiri tothe kiigiriro kia moko twariganite na Bishop Njenga, makarigana na area D Nesbon, makarigana na mutungatiri Kiongo, na aciari mariganitio nio makuire. Nake mu Bishop witu agithie na agitestwo na agituika ari negative. Niona ndiathire kurorwo ni mundu tondu ndaiguaga ndire murwaru. No kira ingi muthaitha ni uguo twerwo ni area D witu andu metikire guthie guthecwo njanjo na tucoke twikagire mask. Ntawe ndona andu matari na mask. Iyo na hanini matiri na reme watine munene muno area D na haho emphasize muno ndiga nuko service ya githungu ni andu aria maraina na microphone marutete mask. Githunguri handu hetagwo matuguta turahingurire borithi tukimehingura andu aria mugwanja maririe na microphone no umwe tutathikite. Acio angi atandatu maroragirwo ni ino tondu wa mbere okire ena virus acihuhiriria haha kana ciatonya haha aria angi mokire no kugucia magucagia atandatu merungu atiri. Kei twemenyerere tondu tigugitura ou ni tugatariria ciana citu kira gatumite kanua gatuike private part no riu twitike twambe tuikare uguo nginya hinda turirwo murimu no atuka contained. Thimu itu ya mwaka uyu tuthiete na thimu ya kuga worship only God, kana thathayagiai Ngai ari o wika. Na mweri wa 10 uria turi niguo turahirwo thimu ni ruhonge rwa Sunday school kana children ministry maratuhe thimu ya guthathaya Ngai na undu wa gwathika, guthathaya Ngai na wathiki witu. Service ya haha ya mbere pio ndemerire atiriri kuria ruraya kuria kanitha witu umete andu acio ni moi muno uhoro wa guthathaya Ngai. No ya handu hakinyira mathondekaga thirikari ciao makioya ugoci makianjia kuhe andu. Na nikio mungiririkana riria twari na wabici ya mundu wetagwo mayor. Mayor taito yake yari his worship the mayor. Aheagwo gitio gikirite mundu. Mugona British system no ni tuhuthagira magoti-ini maitu. Ungithi igoti-ini ria magistrate addressagwo as your honor. Wathi igoti riothe rina jaji akorwo ni mutumia etagwo your ladyship, akorwo ni mundurume etagwo your lordship. Na no kio bururi ucio noguo mu bishop etagwo lord bishop tondu mari kindu metaga house of lords. Ithuĩ Kenya tutire house of lords. Ko mu bishop witu tumwetaga father bishop ithe witu maundu-ini ma Ngai. No Britain metaga mu bishop lord bishop tondu mwathi wao. No thimu ya mwaka uyu koretwo igituririkania ati ugoci wothe wagiriirwo ni kuheo Ngai na Ngai we wika. Tondu toguo ndagwata thiini wa mahoya andu aria makomete thibitari marari hariera ciringi 47 ndagika imwe kuhihia ni andu aingi muno. Na we Ngai agakuhe riera atagakurihia. Andu aria marathie dialysis thakame yao gatindikagwo ni machine nigetha therere marariha ciringi 14,000 utuku umwe nigetha thakame yao ethererio. Na we akwira therera gutari bill Ngai agakuhe mwisho wa mweri. Thitima no turahuthira no tukariha bill
kana twikirite token nigetha tugie nayo no Ngai agakuhe utheri wa maitho mari orona namo na gutire hindi mwathani agagurihia kana gutumira mundu akurandure kana akure ni uhuthirite muingi no cio nowe twagirwo ni guthathaia na tondu uria Ngai akiri munene na twikaga maundu manene ri nake mwathani agatwira tutwike athiki na tukori horo wa wathiki andu monaga tari kaundu ga gutara ciana nigetha twire ciana inyue ciana thikagira aciari anyu mwe thiini wa mwathani riu ni uria thanire mbere na kiraniro no horo wa wathiki ni wa kuma mundu uria waciarwo nginya mundu uria mukoro muno ni ageirwo ni gukorwo agiathikira Ngai atungatiri riria mekwihita makiamwo ni mubishop mehitaga na makoya mwihitwa kindu gitagwo canonical obedience ati kuria guothe ngatumwo ni mubishop no ngathie wira uria wothe ngaheo ni mubishop no ngaruta na horo wa wathiki kwoguo ti wa ciana ni wa andu othe magathikagira Ngai uria Ngai oigite ingimuririkania itanatunya ciugo-ini ici ati maro ibuku ria mbere ria Samueli murango 15 muhari wa 22 utoririkanagia ati gwathika ni gukirite ki igongona tondu Saul moranirwo na Ngai ni kwaga gwathika erwa kanine Amaleki nerwa kanine mburi ciao na ng'ombe ciao agithia akihata iria ciari noru nie ndiciragia ndaga gwitongia nacio no rio ni Ngai kikigia nine akiuga gucigite kando nigetha akarutire Ngai hakiri njino na niho Ngai amwirire atiriri uhoro uria we wa ma ni ati gwathika ni gukirite igongona uria ihakiri njino riria ukwendaga guthie kuruta Ibrahimu ni mundu umwe wari atwaragia mathikiire Ngai muno muthuri uyu ri etirwo ni Ngai muthuri mukuru ona ndetitwe mwanake na ndetitwe mwana no etirwo ni Ngai nginya atuite maciara nigetha thia akamutungatire na muthuri akiruta wira munene muno tondu wa mbere ni akire kindu gitagwo compliance ati uria rirwo ni Ngai eke no gwekire andu amathomithagia history ya Biblia matwiraga muthuri uyu wake mucii kwari hakuhe na ndunyu na kahwaini no imagira na kamutirima gake magacamania na athuri aria angi makaria ndeto cia itura no hindi rirwo ni Ngai uma bururi uthie kuria ngakuonia ndanjirie kuhe Ngai ihoto ciate guku nikuo ngoriire guku nikuo njoi iyo guku nikuo ndi arata guku nikuo nyonaga hakumagara aya nio hindi ngakura magathika no maguru oire na mutumia wake na indo iria mari nacio magicitandika moimete Ngai thutha athia kamonie kuria meguthie tarorai wathiki wa mundu uyu akiuma hau muthenya umaikarite hema yari weru-ini Ngai akimwira uma nja ucothererie njata cia iguru akono hota gutara njata icio ruciaro ruria ngakuhe rugakorwo ruingihite o uguo muthuri ucio agitikia Ngai ona atari na mwana ona umwe no ni etikia ati ciana ciake ni kaingihata ki ni ndona andu marahoera nie mathaithaniriirwo guku ndia thaithani me haha uguo gakundi ndirona no guturuka maraturuka uguo makiuga woi muririkane Ngai uguo aragitwira riu ndikuona intercessors maiganona kithaithanirira itu ndigũikaria riu ri Ibrahimu muthuri mukuru na miaka yake ni amwitikiritie ukorwo atuite maciara no ndari mwana Ngai akimwira thie wonane na mutumia waku na nigukuhe mwana agitikia Ngai takimoreke mundu mutumia wake ona nigutheka thekire hindi yari uguo na Ibrahimu to niguaga matuko make makuhe mwana ni mahituku na ni akinyite menopause no mutumia uyu na muthuri wake Ngai agicoka akimahe mwana na murango uyu tugithomeirwo haha wa 22 ri tukwira uhoro wa Ibrahimu akigerio ni Ngai
na mwana ũcio aheo ona nĩ wa mũmwe ndarĩ mũrũ wa nyina kana mwarĩ wa nyina no Ngai nĩ amwĩra oya mwana ũcio ũkandutĩra igongona ona matiagianire na Ngai ona matiagianire ona hanini no kuoyoire mwana na ndungata igĩrĩ na ibuti rĩa ngũ rĩkĩigĩrĩrwo bunda-inĩ nĩgetha mathiĩ makaruta igongona hatarĩ ndũrũme tondũ Ngai nĩ amwĩrire thiĩ ũkandutĩra igongona ndĩrenda muone wathĩki ũcio wa mũthuri ũcio nĩ andũ aigana ũmũthĩ ũyũ athĩki na maiguaga Ngai magacomply na ũrĩa Ngai oigĩte gwĩkwo rĩmwe twaragia ũhoro wa gĩcunjĩ gĩa 10 tarĩ gũthaitha andũ mathaithagwo marute na gĩcunjĩ gĩa 10 ona tũtiheanaga nĩ kũrĩha tũrĩhaga gĩcunjĩ gĩa 10 nĩ mbirũ ta ya thitima tũngĩaga kũrĩha thitima ĩno Kenya Power nĩ atĩa gwĩka nĩ kũrenga ũngĩaga kũrĩha gĩcunjĩ gĩa 10 ũrĩa Ngai oigĩte no irathimo arengaga we wĩra no ũrĩthiaga no ndũrĩ onaga kũrĩa cirathiĩ tũgatũra twarĩte raini mathibitarĩ mo hĩndĩ ũrĩa ũrutaga icunjĩ ciao cia 10 wega na ithĩramu tũkĩmatwarĩra citũ iria twagire gũtwara harĩa hagĩrĩire Ngai agatigĩrĩra andũ arĩa mataramwathĩkĩra nake nĩ aramaherithia makaga mũno nĩ mĩhĩtwa ĩrĩa tũrĩte na tũtimĩtũragia haha hatiagĩte mũndũ ũrĩte mwĩhĩtwa ona ti ũmwe ona ti ĩrĩ ona ti ĩtatũ niĩ ndĩririkanagia atĩrĩrĩ atĩ tau Sunday ĩno tũrorete ya mweri 24 mweri wa 10 nĩ tamuguo mũthenya ũrĩa ndabatithirio mũtungatĩri wetagwo John Karanja Gacarage mweri 24 wa 10 mweri 15 wa Januari ngĩigĩrĩrwo moko nĩ bishop wetagwo Ngaruia harĩa Karura mweri 20 wa October ngĩamũrwo kama kayo nĩ bishop wetagwo Njũgũna gũkũ Ndenderu mweri 28 wa November ngĩka hiki St John's Karura mweri 9 mweri wa 8 ngiumbũra mwathani ta mũhonokia wa ngoro yakwa mweri 22 wa December ngĩamũrwo gũtuĩka deacon wa kanitha mweri 13 wa February ngĩamũrwo gũtuĩka mũgathithi mweri 1 wa December ngĩamũrwo gũtuĩka archdeacon wa kanitha nĩmuona ta handũ ndĩrathoma nĩmwe mĩthenya ndĩmĩgwatĩirie nĩkĩ tondũ gũtirĩ mũthenya ona ũmwe weo itarĩire mwĩhĩtwa takei ndĩmũthomithie kaũndũ kanini ka mwĩhĩtwa tondũ nĩ andũ aingĩ mũno tunĩte mĩhĩtwa ũngĩthiĩ igoti-inĩ na nĩ mũĩ tondũ ndanakĩmwĩra ũũ rĩrĩa itarĩ kanitha ngoragwo igoti-inĩ ũngĩthiĩ igoti-inĩ kwĩhĩta wĩ mũira ũthiaga ũkaneo kĩrĩkanĩro ũkoigana rũthiomi rwa gĩthũngũ I swear by the name of the Almighty God that the evidence that I'll give before this honorable court touching the matter in question shall be the truth and nothing else but the truth so help me God ũngĩhenania thutha wa kũrĩa mwĩhĩtwa ihĩtia rĩu thĩinĩ wa watho rĩtagwo perjury na perjury nĩ ihĩtia rĩrĩa inene mũno igoti-inĩ tondũ rĩigaine mũcirithania atigana na cira mbĩa gũtuĩre nĩ ũndũ wa kũhenia igoti thutha wa kũrĩa kĩ mwĩhĩtwa mĩtugo-inĩ ya Ayahudi no arũme tu mehĩtaga na to mũrĩ agima tathikĩrĩriai haha arũme Ayahudi mehĩtaga na guoko gwaku kuorĩo ũkũhatĩrĩte gatagatĩ-inĩ ka magũrũ ma mũthuri mũkũrũ ateng'ũkĩte na tondũ mũndũ arĩa thukuru ngĩthoma gathũngũ kanini rĩ harĩa mũndũ aigaga guoko hetagwo na gĩthũngũ testis niĩ mũtikanjũĩ na gĩkũyũ hetagwo atĩa tondũ ndiũĩ no nĩguo hetagwo na gĩthũngũ na nĩho mũndũ aigaga guoko akĩhĩta na nĩkĩo Mũyahudi ndangĩathakire na mwĩhĩtwa ta thiĩ mũthome atirĩrĩ bũrũri 11 muone Jefitha akĩruta mwana wake wa mũmwe wa kairĩtu igongona tondũ nĩ erĩire Ngai na kĩ tũtirĩ hamwe na nyina erĩire Ngai na kĩ na mwĩhĩtwa atĩ kĩrĩa gĩkamũthagana oima mbara nĩkĩo akaruta igongona
tarorai Herode uria wetagwo Antipas akeng'eithia Johana Mũbatithania tondũ nĩerĩire mwarĩ nĩ ũndũ wa kũina ndaci wega atĩ kĩrĩa kũmũhoya no mwĩrĩra na mwĩhĩtwa nĩ ekũmũhe. Ta cũthĩrĩriai mĩhĩtwa ĩrĩa tunĩte. Atumia mathe mehĩtire ũrĩa marĩikaragia mĩciĩ yao na marĩthiaga ngwatanĩro cia matha, no ũhoro ũcio nĩ wathirire. Ta cũthĩrĩriai mĩhĩtwa ya kĩbatithio ĩrĩa twabatithirie andũ a Fontaine, no andũ acio nĩo maraiya, nĩo mararumana, nĩo marahenania tondũ nĩ mariganĩirwo nĩ mĩhĩtwa ĩyo. Ibrahimu atũrire athĩkĩire mĩhĩtwa ya Ngai. Rĩu kĩrĩa gatũma guoko kũigwo hau, ndĩciragia nĩ karũmbo kĩhokainirwo nĩ mũndũ ũmwe, kĩho kĩeragwo atĩ waririkana handũ harĩa waigĩte guoko ũgũthiaga kuna mwĩhĩtwa ũkericũkwo ũgethithimũkwo, tondũ watho wakĩrĩ atĩrĩrĩ, waina mwĩhĩtwa ũgũcokia guoko oro hau. Rĩu ndĩrenda mũimbanjini mũthuri mũkũrũ biũ. Na ũhoro ũcio wĩho, ona Ibrahimu we mwenyewe akĩhĩtithia ndungata yake nĩgetha thigacarie Isaka mũtumia, nĩho aigĩte guoko. Kĩambĩrĩria 24 mũhari wa kerĩ, nĩho aigĩte guoko. No nĩ hagũkũririkanio gĩa thithi na mwĩhĩtwa. Ibrahimu agĩikarire mwathĩki akĩigua ũrĩa Ngai amwĩrire na ũrĩa mwathire agĩtũũra guo. Wa kerĩ, nĩ mĩtugo. Akristiano nĩ mabatiĩ gũikara na mĩtugo mĩega ta ũrĩa Ibrahimu na wathĩki wake aikarire nayo. Hĩndĩ ĩyo ĩrĩa ndini witũ arĩ mũrwaru ũcio wetwo Esbon, ndathire kũmĩrĩria Kristiano mũtungatĩrie thibitarĩ. Kĩikara nao mũno hau makĩndĩrĩra na makĩnjĩra nĩtũhoe tu achidiko, nĩtũhoe tu. Na twakorwo mũthenya wa wabici, ndarĩkia kĩambata gĩthũngũri, ngĩkora kairĩtu gaikarĩte thĩ hau. Gakĩra sekretari ndĩrenda kuona mũtungatĩri. Niĩ tondũ ndarĩ mũgiũku mũno meciria, ngĩra sekretari mbaũhe ndagĩka cigana ũna niĩ ndikwamba kuona mũndũ. Rĩu niĩ ndĩthikĩrĩte hau rĩ, kairĩtu gagĩthethũka gakĩinũka. Gagĩcoka gagĩũka thaa 11 tigĩtie kuota tondũ nĩ kwa nyumaga wabici thaa 11. Kairĩtu kau goka rĩ, kanjĩrire atĩrĩrĩ, mũtungatĩri, ndoka gũthita cũcũ witũ kũrĩ we ũrĩa arĩ mũthuri waku wa kanitha. Those were the words. Ndoka gũthita cũcũ witũ kũrĩ we ũrĩa arĩ mũthuri waku wa kanitha. Ngĩkorio wa mũthita nĩkĩ? Kei ndĩmwĩre tondũ ndingĩhota kwaria ciugo iria kairĩtu kanjĩrire. Ciugo iria nderirwo nĩ mwana ũcio cũwe aragia, ona cũwe wa ngoma ndangĩaria ta icio. No nĩ mũthuri wakwa wa kĩ? Wa kanitha. Mĩtugo ĩrĩa ĩna Kristiano nĩ ĩrererwo nĩ anake atĩ no ĩtahĩkie ngũrwe, no ngũrwe ndĩtahĩkaga. No mĩtugo mĩũru ĩngĩtahĩkia ngũrwe. Rĩtwa rĩũru piũ. Na Kristiano matiraigua thithi makĩaria kana magĩka ũrĩa megwĩka kũrĩa megwĩkĩra. Rĩtwa ritũ nĩ rĩnungire. Service ũngĩ ndĩmerire ũhoro wa mũtungatĩri ũmwe witũ ũrathire rũtha rwake rwa mwaka, arahoya mũbishofu Timothy rũtha athiĩ nja ya bũrũri. Agĩthiĩ bũrũri wĩtagwo Dubai, agĩikara thikũ 10. Mũthenya wake wa gũcoka rĩ, athire airport ena kora nena mĩrigo atindĩkĩte ya indo iria agũrĩte. Agĩthiĩ kora mũirĩtu ũrĩa warĩ ha reception akĩmwĩra atĩrĩrĩ, ndĩrenda ũndorere indo ici tondũ ndariganĩrwo nĩ kamũgathĩ ngwendaga kũgũrĩra mũtumia wakwa, ona ngũthiĩ na taxi nĩgetha hiũhe. Mũirĩtu ũcio amũroria ũguo akĩmwĩra atĩrĩrĩ, taxi ũgũthiĩ ndagĩka cigana? 20. Akĩmwatiga ndagĩka 20, ona thiĩ mathaa 2 kana wiki 2 kana mĩeri 2 kana mĩaka 2, indo ciaku hau wacitiga rĩ, ũgacikora oro ũguo tondũ gũkũ Dubai rĩ gũtirĩ a Kristiano. Koguo mũria Kristiano nĩkĩ? Thengiũ mũno. Ũngĩenda kũmenya kana nĩguo marĩ rĩ,
otiga kibeti hau gikihingure ugiuka giathe haha nguhe andu giathe haha macuritie beti ciande kana hairetwa ritu ria ritarie no Ibrahimu aikarire muturire wake wothe na wa thiki wonekaga thiini wa mitugo yake. Ngai nĩ atũteithie kũgĩa mĩtugo hana ya Kristo. Ene moe arutwo a Jesu gũtirĩ handũ marogamire makĩra mũndũ nĩ akristiano. No rĩrĩa mathire Antiokia andũ mamarorire makiuga andũ aya mareka ta Kristo, koguo tũrĩmetaga kristiano. We mĩtugo yaku no ĩrorwo yoneke no nĩ ya mũndũ ekaga ta Kristo. Nderadwa service ĩngĩ atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa watho wa property nĩ maita merĩ. Property ĩrĩa yothe ũtangĩoya na igũrũ ũkue ĩtagwo real. Na nĩkĩo twagĩa ũhoro wa real estate. Property ĩrĩa ũngĩkuo thiĩ nayo ĩtagwo legacy. Rĩrĩa twaragia atĩ mũndũ nĩ aratigire legacy rĩ, twaragia atĩ nĩ aratigire kĩndũ kĩngĩoywo nĩ ciana ciake. Mĩtugo mĩega ĩngĩkuo nĩ ciana ciake matũũre wega. No kiuba kanitha na we ũria atĩrĩrĩ mũtumia, mũirĩtu waku rĩ kana gacũcũ gaku rĩ kangĩgũtũkia mĩtugo yaku ta mũkristiano rĩ no karũgamie mũciĩ. We mũthuri we ũrie mĩtugo yaku, mĩarĩrie yaku, mĩkĩre yaku ya maũndũ rĩ, ciana ciaku ingĩkũgaya rĩ, ĩyo rĩ mangĩtuĩka thuri mahana atĩa. Wa gatatũ, Abraham was committed. Mũndũ mwĩheani mũno. Atĩ mũthuri ũyũ gũtiga mũciĩ na kũrĩa amenyerete na kũrĩa oĩyo na kũrĩa kũrĩire na kũrĩa tũire, akeheana. Atĩ ona mũthuri mũkũrũ mararana na mwanake wa mũrũ wa nyina ũgwĩtwo Loti, no ũgũthiĩ rũgongo no ũgũthiĩ kĩanda, ndangĩenda kũhahama mwana wa mũrũ wa nyina tondũ nĩ ekwenda rĩtwa rĩega. Mũndũ mwĩheani ũhoro-inĩ wa ũngai wega. Ũhoro witũ wa wĩheani wĩna ciũria nyingĩ mũno, tondũ ũkoraga kristiano nĩ mekuga nĩ tũgwĩka ũndũ mũna no matigwĩka. Mahana mwanake atũthomeirwo ithomo rĩa kerĩ ũrĩa waigire nĩ ngũthiĩ no ndekire atĩa, no ndathire. Pare cia ndĩratungata ya gĩthũngũri ndarĩ kuo ndĩ mũhunjia mĩaka 20 mĩthiru, na mũthenya ũmwe ndĩ rũtha rĩ ngiuga nĩ ngũthiĩ gũthoma kanitha wa independent. Na inyuĩ nĩ mũĩ indi, okorwo nĩ mũĩ inyuĩ gũkũ mũtiũĩ indi wega, ithuĩ tũmĩũĩ wega gĩthũngũri. Na indi ĩtagwo ndicecaga tondũ ndĩrĩ itherũ. Rĩu niĩ ndagĩthire athuri arĩa marĩ mbere yakwa ũguo tũgĩtonya kanitha rĩ, nĩ ndĩrona mũthuri igoti rĩimbĩire, ti kũnorera mũnoru mwena ũmwe, nĩ rũhiũ rwĩ hau rũhatĩre hau. Ũrĩa ũngĩ ena thimbũ, ũrĩa ũngĩ kamũkuanju aretiribio ũguo tarĩ ũconi, no nĩ njora ĩ hau, gũtirĩ itherũ kũu. Mũthuri ũcio rĩ, ũmwe wao rĩ, mũthuri arĩ mũkũrũ mũno, nĩwe wathomaga imenyithia toguo twathomerwo nĩ ithe wa mwendia. No kagũthoma imenyithia haha rĩ, arĩ mũkũrũ mũno naĩ na macicio mĩthemba ĩrĩ. He mũhĩndĩ ũmwe warĩ mũrata wakwa warĩ mũthuri mũkũrũ anjĩria atĩrĩrĩ, andũ arĩa marathiĩ magĩkũraga rĩ mathiĩ makĩongagĩrĩra macicio. Akĩnjĩra wahota kuona mũndũ ena macicio ma gũthoma no atua gũthiĩ akaruta macio agekĩra mangĩ. No akĩnjĩra mũndũ nĩ akoragwo na pĩa ya gatatũ ya gũcaria macio mangĩ merĩ mora. Rĩu ũyũ akĩrĩ na maingĩ tondũ oragwo agĩcenjania. No nĩkinyire handũ agĩthoma akiuga atĩrĩrĩ, mũtongoria akĩruta macio akĩigĩrĩra haha akiuga mũtongoria wa thuri nĩ oigĩte arũme othe matithie thutha wa gĩthomo gĩkĩ. Rĩu akĩng'ethera andũ wega ũguo akĩmakũrĩra maitho akiuga na wewe mũndũrũme na nĩ waigua mũtongoria witũ nĩ oigĩte athuri matithie, waima na thutha na atumia ume na kĩhingo kĩrĩa kĩ harĩa, kuma ũmũthĩ ithuothe nĩ twamenya wĩkĩhĩ. Ngĩmenya rĩu gũkũ rĩu nĩ hĩndĩ hiũ ikũruta wĩra, niona ndiarũgamire rĩngĩ. No mũgwĩciria merire ũguo nĩkĩ? Tondũ andũ aya ti eheani, nĩ
moiga ne magwe kodo na matieke ndiratwikire surprised muno kanitha mwe thiete guthiro kachidiko nare yage thungori ngicaragira thuri ndirarwa atiriri atwe kodo koma muthuri mutogori wa cell group aroigire andu matithie thutha wa githomo no to andu matieheanaga ri andu magethie arogamete ha meta ira gutire mundu weho sande ya gatatu ri arogamire haria gate-ini we wathie ku na rĩu ndio andu matithie ni ndima na mundu wa kungamira umuthire kethie ucio akireka thie wakeri agiuka ni he mundu guthia kuona thibitari ucio agithie wagatatu akageria kumuronda moria atire ngoma ici mura ciana yoro ndiraruta haha tondu araruta wira na andu matare committed andu meranagira ni tugathie gwataniro kwang'ania no matigoka andu meranagira ni tugwikona no matikahingia commitment na nini ndirirageria area din kanitha citu tukeheria politicians guturehera mbeca tukeheria politicians guturehera mbia nigetha Kristiano matuge committed akisema matuge committed na kweheana ni undu wa wira wa kanitha wao mutire muona muithiramu ona uria MP muithiramu athiete harambe muthigiti you've never seen no ithu a Christian tondu wakwa kweheana gwitu tuturatwikaga uguo ene moithu tuheagwo nginya irio ni uhindi aria metagwo giant group aria mari ya mwarimu Kariuki matura maheaga cukuru citu ucuru tondu ithu tutingiheana citu we are less committed na Ngai atuteithie muno commitment itu enenehe muno ithiramu niturari turaga irio njera na matwara njera maheaga o andu aria makiri ithiramu koguo ciana citu inyitagwo ciathie njera cigathiga twika ithiramu tondu cio nio committed na kurora nginya andu aria me thina-ini how committed are we weheani witu ukinyite ha thiini wa utungata wa mwathani wa muthia Ibrahimu thiini wa utungata uria atungatire Ngai na uria watumire agatuika ithe wa ruriri ari mundu wetagwo na githugu consistent andu aria consistent ni aria mekaga maundu mathingatanitie ati ti mundu urahoya tondu kwina thina no rucio ndakahoya ti mundu urathoma kirikaniro tondu erirwo thoma ti mundu urahinga kuria na kunyua tondu kwirirwo ni kanitha no ni mundu urathingatania maundu kumeka na udaho kanitha twagite urona Kristiano meloyo muno tarietekia muno no rucio ni magarurukire mathi maundu-ini mangi urona andu me kanitha-ini na mena wetekio murikiru muno no rucio ni macenjirie matuika undu ungi karogano kaheanagwo kanini keragwo uhoro wa muthamaki umwe wathanaga bururi na bururi ucio gutire mundu wehumbaga nguo andu othe maikaraga na thuti ya Ngai koguo gutire mundu wakionagwo enjaga tondu othe makiri njaga muthamaki ucio ri agituika ni guthie gucera kundu na kuo kuria maceraga andu othe mari na matonyo koguo agithire we na timu yake no na me airport menjaga ona makihaica ndege mari onjaga makinya bururi ure muthamaki ura giconoka muno ona ete andu ni agima na moka bururi menjaga na uko kwa nginya ciana mena nguo riu agetirie nguo akiuga matonyo karumu handu mahumbo magikihumbo nguo makihumbo magithakara marikia kuhumbo ri hindi ria maiceri icera ria urigithira matu kuinuka ri akimera ni ngumuhe nguo nigetha muthie mutware kwanyu no tondu andu matintroducagirwo kindu oro rimwe ri muthie mukimaheaga tunini na wambe wetaga kundi kanini gwaku Paris nigetha maherwo nguo ici kuo riu magikire atiriri muthenya wa mande magitwo makiheo kabura karia kagirwo ni atumia na warume makiheo kabethiti makirwo inuka riu matire kendo kingi muthenya wa keri magiuka arume makiheo boxer na watumia makiheo yao
njiguaga ngaitagwo corset no ndiũĩ nĩ kũigua njiguaga. Mũthenya wa Jumatano magĩũka makĩheo shati arũme, atumia makĩheo blouse. Mũthenya wa Aramithi magĩũka arũme makĩheo mĩbuto, atumia makĩheo thikati. Mũthenya wa wa Friday magĩũka makĩheo thogithi na makĩheo iratũ. Mũthenya wa Saturday magĩũka makĩheo jaketi na makĩheo burana. Rĩu Sunday warĩ mũthenya wa marũgamio haha mbere nĩgetha andũ mone mũndũ ehumbĩte ũrĩa rĩkoragwo hana. Rĩu ndĩrenda wone andũ arĩa matathingatanagia ũhoro. Kũrĩ mũndũ wokire Tuesday ĩrĩa yaheanagwo gakuo ga thĩinĩ, ndokĩte Monday, ndokire Wednesday, ndokire Thursday, agĩũka Friday akĩheo thogithi na iratũ. Rĩu ndĩrenda wone mũndũ arũgamĩte haha mbere, weta wĩyone we mwene ũrũgamĩte haha mbere, wĩna nguo ya thĩinĩ na thogithi na iratũ. Kwĩ mũndũ wokire Monday yika akĩheo bethiti, agĩcoka agĩũka mũthenya ũrĩa wa Sunday tondũ ndarathingatania. Ngai tene atũteithie gũthingata irathimo ta Ibrahimu, tondũ Ibrahimu kuma mũthenya wetirwo nĩ Ngai wa mbere nginyagia wa mũthia arĩ o mũndũ mwĩhokeku, na Ngai atũrute gũikara ũguo nĩgetha ciugo ici cia gwathĩka tũcione mĩtũũrĩre-inĩ itũ na twĩyũrie kana Ngai nĩ atuonaga tũiganĩire kiwango kĩrĩa endaga kĩa wĩtĩkio wa Mũkristiano. Mũndũ ũhingĩtie maũndũ mothe ma Ngai oya guoko na igũrũ. Mũndũ waigua biũ biũ macio mothe merwo niĩ nĩ hingĩtie oya guoko na igũrũ. Haya, gũtirĩ mũndũ ũraigua ndahingĩtie maũndũ macio mothe oya guoko na igũrũ. Ĩkaĩ mũtoĩ harĩa mũrĩ? Mwandirikania rĩna nĩ ngwĩte ona acio angĩ. Mũtungatĩri mwahunjĩirie andũ mũno, akĩona andũ arĩa ndamahunjĩria matigatĩra igũrũ, akĩmera mũndũ wothe waigua ũhoro ũcio oya guoko na igũrũ. Kanitha wothe ũkĩoya cio moko na igũrũ, akĩmera ikinya rĩa wĩtĩkio mũrũgame na igũrũ, makĩrũgama othe. Akĩmera woi ikarai thĩ, nĩndagatha Ngai tĩ ndirutaga wĩra wa tũhũ. Agĩkiuga rĩu nake mũndũ ũrĩa ũkĩenda gũthiĩ gwa Shaitani nĩ oya guoko na igũrũ, na gwaka kwarĩ igũrũ. Vikas Warden akĩoya gwake. Mũtungatĩri akĩmũria, mũrũ wa ithe witũ wĩna ma ũrenda ũkanathiĩ gwa Shaitani? Amũcokeirie wega mũno akĩmwĩra atĩrĩrĩ, mũtungatĩri augire andũ othe magathiĩ igũrũ moe moko na igũrũ, tũkuĩte ithuothe nginya nawe nĩ ũkuĩte. No rĩrĩa waiga arĩa makĩenda gũthiĩ kwa Shaitani moe moko na igũrũ, watigwo we wika wĩna guoko igũrũ, ndakiuga tũgagĩthiĩ nawe tũgakĩũmanĩrĩrie. Andũ amwe matimenyaga harĩa marĩ. No Ngai nĩ atũteithie ithuothe kwĩthima na gĩthimi gĩake kĩa wathĩki, tuone ũndũ wa twagĩrĩirwo nĩ gũthondeka Mwathani atanacoka. Rekei tũhoe. Ũtũteithie mũno Ngai gũtũkia ithe witũ Ibrahimu, ũrĩa watũruta maũndũ marĩa atũrire namo na agĩtũra mũrata waku. Atĩ ona rĩrĩa wendaga kũnina itũũra rĩa Sodomu na Gomora, ndũngĩarĩninire nĩ tondũ mũrata waku arĩ kuo, ũrĩa wakũiguĩte na gagwathĩkĩra. Ngai tũteithie gwathĩkĩra mũgambo waku, ũrĩa watwĩra tũgeka, ũrĩa watũkania tũgatiga, nĩgetha tũtũre Mwathani twĩgiritanĩtie na tũnyitaine nawe mĩtũũrĩre-inĩ itũ, nĩ ũndũ wa ũcio mũtheru Jesu Kristo Mwathani witũ. Amen. Kiugo kĩa Ngai gĩatũririkania ũhoro ũcio wa kũgoca Ngai na kũmwathĩkĩra, na makinya mauma na twaririkanio mũndũ rita rĩake athiĩ agĩcokagĩra nĩgetha tũhote gwathĩkĩra Ngai makĩria igũrũ rĩa kwĩheana kũmũtungata Ngai ũcio, ũhoro wa kũmũrũmĩrĩra nĩgetha Ngai nake atuĩke maũndũ manene.
tugukira na iguru nigetha twikire ciugo icio hinya tukionaga mihothi itu ya kwenda na tuheana na wendo ni undu wa utungata wa Ngai na tukiharagiria guthikia thiini kia mwathani tuthiagia thikia mwathani orumu ni hari kiondo gikuigwo nigetha andu mahothereho tukiina rwimbo namba 304 mafuku maria makuru na maria meru namba 394 gucagia Jesu gucia muno turugame na iguru nigetha tuheane indo citu na kwiyendera kunene muno nake Ngai ni guturathima gucagia inyuothe ara muheraga mehia manyu na manati theru mwenda kendano na andu aria angi na mwenda gukinanira ningi mwenda guthie na mithiire mieru na mukirumagira maathani ma Ngai muthiege na njira ciake theru gwata hindi ino kuhiririai mwihokete Ngai nigetha muyukie thakramenti no theru ya kumuhoreria na mwitikire tumbure Ngai mwene hinya wothe mehia maitu twinyihitie tuturitie ndu citu cia ngoro na uhoreri twi hamwe Ngai mwene hinya wothe wa mwathani witu Yesu Kristo mundu wa indo ciothe mucirithia wa andu othe nitukumbura na nitukurira mehia maitu maingi maria tukwetagia we Ngai wa unene muno mahinda maingi riria tukwiciria na riria twigiragira marakara maku ni undu wamo na tugatuma tuiguire uru nitukuherana ma na nitukugoru mundu wa mahitia maya maitu twamarika nitukuigua kieha murigo wa mundu wikirika ni undu wa kurituha tuiguire tha Dewi tuirwo netha muno tukire maundu macio mothe mathirite ni undu wa mwathani witu Jesu Kristo muruguo na witikira gutuma tugwata hindi ino tugutungatagire na tugukenagie na mithira ingi mieru nigetha ritwa riaku ritiona rikumio
nĩ ũndũ wa Yesu Kristo mwathani witũ. Nake Ngai mwene hinya wothe ũrĩa ithe witũ wa igũrũ, ũrĩa weranire nĩ ũndũ wa tha ciake nyingĩ atĩ andũ othe makahera mehia mao na mana ti itherũ, arĩa othe makerekera kũrĩ we mwĩhokete na ma nĩ magakirĩrwo mehia mao. Ngai ũcio aromũiguĩra tha inyuothe, na mwathani aromũkirĩra na aromweheria mehia manyu mothe. Ngai aromũmĩrĩria na aromũhe hinya wa gwĩka maũndũ mothe mega, na arokamũkinyia hamwe naniĩ muoyo-inĩ ũtagathira nĩ ũndũ wa Yesu Kristo mwathani witũ. 81 ihoya rĩa kũnyihia twĩ hamwe, tũtingĩhota gũkuĩra metha-inĩ yaku we mwathani ũirwo nĩ tha, tũkĩhokaga maũndũ maitũ magĩrĩire, no makĩria tũkũhoka tha ciaku nyingĩ itangĩgereka. Ona ithuĩ ũtegunũku watũnyuma igũrũ wa metha yaku, no we nĩwe mwathani witũ, we mũtu wa gũkũra nĩ kũiguanĩra tha. Nĩ ũndũ ũcio ĩtĩkĩra gũtũma we mwathani ũirwo nĩ wega, tũrĩe mwĩrĩ wa mũrũguo mwende Jesu Kristo, na tũnyue thakame yake ũtũũra kũngĩagĩrĩra, nĩgetha mĩĩrĩ itũ ĩtio nĩ mehia therio nĩ mwĩrĩ wake, na ningĩ maroho maitũ mathambio nĩ thakame yake ĩna bata mũno. Ona ningĩ tũma atĩ tũtũũre thĩinĩ wake mĩndĩ na mĩndĩ, onake atũũre thĩinĩ witũ o ta ũguo, nĩgetha ũtũririkanie ũhoro wa wendo wa Jesu Kristo ũrĩa wakuire nĩ ũndũ witũ. Mwathani ũcio ũtukũ ũrĩa akunyanĩirwo nĩ oire mũgate, na arĩkia kũgatha Ngai akĩwenyũranga, akĩnengera mamumĩte thutha akĩmera, kai mũrĩe, ũũ nĩguo mwĩrĩ wakwa ũrĩa ũheanĩtwo nĩ ũndũ wanyu nĩ ũndũ wa andũ aingĩ, na mwĩkage o hĩndĩ ciothe rĩrĩa mũgomanĩte nĩgetha mũndirikanage. Ningĩ o ta ũguo marĩkwo irio cia hwaĩ-inĩ mũrũ wa Ngai akĩoya gĩkombe, na arĩkia kwĩra Ngai athanda, akĩnengera arũmĩrĩri akĩmera nyuanĩrai ĩno inyuĩ inyuothe, nĩ ũndũ nĩyo thakame yakwa ya kĩrĩkanĩro kĩerũ, ĩrĩa itĩtwo nĩ ũndũ wanyu nĩ ũndũ wa andũ aingĩ nĩ ũndũ wa kũherwo mehia mao, na mwĩkage ũũ hĩndĩ ciothe rĩrĩa mũgomanĩte nĩgetha mũndirikanage. Kĩndũ kĩega o thaka
nĩ tũhoe. Ngai mwega na mũtugi, twĩkũrutĩra igongona rĩa ũmũthĩ rĩa wathĩki, nĩ kũrĩ andũ arĩa moka thĩinĩ wa ngwatanĩro theru na moka na mĩhothi, na nĩyo tũkwenda Mwathani kũneana moko-inĩ maku nĩgetha ũmĩrathime. Nacio indo iria ciothe Mwathani ithe witũ matigwo nacio, ũrocigĩrĩra guoko gwaku, no citĩrĩrie maguta maku nĩgetha ithereme, na wega waku Jehova ũikaranagie hamwe na ndungata ciaku, na ithuothe tũteithie kwĩhotha ta mĩhothi itũ, tũtuĩke indo ciĩ muoyo cia gũkumagia na gũkũgocithagia matukũ-inĩ mothe ma mĩoyo itũ, nĩ ũndũ wa Yesu Kristo Mwathani witũ. Tũrũgame na igũrũ ithuothe. Ndwĩria ngoro yakwa thĩinĩ, ndagũthaitha mũno, ũndeithie gũtuĩka o rĩu mwana waku. Nĩ ũndũ wa ũrĩa Mwathani tũiyũkia indo iria wee wombire, na ũhoro wa ma nĩ atĩ tũtiagĩrĩirwo nĩ kuona twenye mũhuro wa metha yaku, nĩ ũndũ tũrĩ ehia mũno. Nĩ tũkwĩhũra ithũri citũ Mwathani, tũkiumbũraga wĩhia witũ, nĩgetha Ngai wone kamweke kega ga kuona gĩikaro ngoro-inĩ citũ, ũtũteithie gũikara ta ũrĩa Mwathani we ũkwenda, tũgĩgwathĩkagĩra rĩrĩa tũkuonwo nĩ andũ arĩa mategũtuona, rĩrĩa kũrĩ ũtukũ na rĩrĩa kwĩ mũthenya. Ũteithio waku Jehova ũrogĩa hamwe na ithuĩ, nĩgetha ithuĩ tũtũũre twĩ ciũmbe ciĩ muoyo, ikuonania atĩ nĩ kũrĩ Ngai ũrĩa ũtwathaga, na ũrĩa ũtwĩraga ũrĩa tũgwĩka, na ithuĩ tũkamuma thutha. Nĩtũteithie twathiĩ twacemania na mbara ciothe, tondũ wa hinya wa thakame yaku, ona thũ cia ngoro ciatwĩhĩtĩra, tũhote gũcitoria nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Mwathani nĩ anjereire irathimo nyingĩ, moko maitũ nĩgetha twamũkĩre kĩrathimo. Ũhoreri waku Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ, ũroikaria ngoro citũ ona gwĩciria gwitũ nakuo, nĩgetha tũtũũra tũkũmenyete we Ngai ona tũkwendete, ona tũkenda mũrũ waku Jesu Kristo ũrĩa arĩ we Mwathani witũ, ona tũgathĩkagĩra Roho waku mũtheru. Ningĩ kĩrathimo kĩa Ngai ithe witũ mwene hinya wothe ũrĩa watũmbire, na kĩa Jesu mũkũũri witũ ũrĩa watũkuĩrĩire, na kĩa Roho mũtheru ũrĩa mũtũikaria, kĩromũikaria inyuĩ inyuothe na mĩciĩ yanyu, na kĩrathimo gĩkĩ kĩa Ngai kiumagaranagie na inyuĩ kĩhũndũkanagia na inyuĩ, kĩmũikarie na nyũmba cianyu mabũrũri ona mabũrũri marĩa mangĩ, na kĩrathimo gĩkĩ kĩa Ngai gĩtũranie hamwe na ithuĩ kuuma rĩu tũrĩ nginya tene ona tene. Ndathimĩra wĩra wa moko makwa, ngoro cianyu na igũrũ. Rĩu rĩrĩa njũkire ndĩmũkorire mũtharaba-inĩ, na ngwenda kũmũtiga o mũtharaba-inĩ, na Mwathani angĩgatũhe mweke ũngĩ wa kuonana, mũkareka tuonane o mũtharaba-inĩ.
Thank you muno Archdeacon nĩ ũndũ wa hau watukinyia tũgũcokeria ngatho wacoka kwanyu tware ngeithi citũ na ũtungata-inĩ na Ngai atũhe mweke ũngĩ wa kuona atũkora mũtharaba-inĩ wa Kristo kĩrĩa kĩnene twaririkanire ũhoro wa gwathĩka na challenge ĩmwe ngwenda kũmũ-challenge nĩ ndĩmwĩraga rĩrĩa Roman Catholic mathi service ya arĩa mathiaga service ya Roman Catholic maigua respond njega no ithuĩ twerwo tũine twatongorio nĩ kwaya tũgakira twerwo tũcokie harĩa twana gũcokia tũgakira tũgatigĩra atongoria rĩu tũkoneka ta tũtarĩ rũmwe wathĩki ũcio reke Ngai atũteithie nĩgetha service ĩkoneka ĩna riri Ngai amũrathime korwo ndĩ rũtha nginya mweri 13 wa 11 parish ngũtigĩra mũtungatĩri wa kũrĩa Red Hill communication ĩngĩkĩgĩa mũkwĩra vice chairperson nĩgetha communicate na mũtungatĩri Ngai enda tũkonana tuhoere Ngai ũguo twahoya atĩ nĩ tũkwanjia kwĩciria nĩ ũndũ wa harambĩ nĩgetha tũkona mbeca cia kũgita kanitha Ngai agĩtũrathime kwaya mũtũhe rwĩmbo rwa kuuma hakuhĩ nawe Ngai